Mũingĩ wa matũra mamwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo magĩtara hathara kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ na kũrĩa ciugo ciao iratigwo irĩ ũtheri. Na kũringana na ikari a kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtuto Thiba mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo ng'ombe na mbũri iraiywo na igathĩnjwo na nyama igacoka igakuo. Aikari aya makiuga atĩ matigĩtwo na wagagu wa ciĩko ici nĩ ithiĩte na mbere na gũtherema matũra-inĩ mothe na ciugo ciao nĩ iratigwo irĩ ũtheri. Gĩcagi tũtingĩona gũndũ gwa kũrĩra tondũ tũrona andũ arĩa maratwĩka ũguo ta maumĩte o kũrĩa tũrĩ. Rĩu nĩ tũrenda thirikari ĩtwĩcirie maũndũ mega tondũ ti rita rĩa mbere ng'ombe icio ithiĩte, nĩ kwĩrĩga kũiywo bunda na nĩ kwĩrĩga kũiywo ng'ombe ingĩ na igathĩnjĩrwo o harĩa Migingo. Kwaura maroka ũtukũ, hĩndĩ ĩyo kwaura maganyita makaiya na magacoka magathiĩ na ng'ombe icio kana nĩ mbũri igathĩnjwo. Akorwo nĩ ngũkũ ikuagwo nginya na makũnia igathio nacio, na icio ikuagwo nginya mũthenya ona mũtarĩ mũrakoma nĩ ithire. Koguo nĩ tũheo security njiganu tondũ twĩna thĩna. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa kana nĩguo tũtarĩonaga toro gũkũ nginya ngũkũ ndũngĩrera, warera ngũkũ ũgĩũka nĩ ithire, ithuĩ nĩ tũrarigwo nĩ atĩa. Rĩu aba no Ngai ũgũtũteithia na tuge atĩrĩrĩ acio mareka ũguo Ngai nĩ amateithie matige kũruta wĩra ũcio tondũ onake no arĩithie yake, onake ndangĩkena agĩkora yake ĩthiĩte. No mwena-inĩ wake County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Araso akĩaria mwena wa Mwea nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Araso akiuga atĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri manyitanĩire na athuri a itũra hamwe na ikari nĩo makũhota kũng'ethanĩra na ekinaĩ ana nĩguo kũhukia ciĩko ici. Nauliza machifu wetu na maofisa wetu wa utawala washirikiane pamoja na wazee na watu wa nyumba 10, wazee wa community policing, chiefs, officers wa polisi waweze kushirikiana ili tuweze kuangamiza hawa waizi ambao wananyemelea boma usiku na kuiba ng'ombe na kuchinja na kutoroka naye. Na pia tunauliza wananchi kama kuna mtu yote ana habari waweze kutupatia habari ili tuweze kushika hiyo mwizi na waweze kutupatia habari zaidi. Tunahimiza sana wakazi wa sehemu hii wasichukue sheria mkononi mwao. Wakiona mwizi anakuja kuiba ng'ombe wasikimbie kumuua ama kumchoma, waweze kushika na kuita polisi ili polisi waweze kupata habari, waweze kuchunguza zaidi huyu mwizi wenzake ni kina nani na hiyo nyama huwa wanapeleka wapi. Hiyo ndio kitu ambayo itatusaidia kukomesha hiyo wizi ya mifugo usiku. Asante sana. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.